Wĩ mwega mwĩroreri, njĩtagwo Ann Kamau, ndĩ marketer na sales person. Ndoka gũkũhe ũhoro mwega wa Mũrata wa Ngai TV, harĩa tũrehagĩrwo kiugo, tũgathomithio na tũgataũkĩrwo. Oho, mohoro mao nĩ mangenagia mũno, amu makũrehagĩra na njĩra ndikĩru, ta ũrĩa kũrahanĩka gũkũ bũrũri wa Kenya na nja wa bũrũri wa Kenya. Oho, tabarĩra ingĩ mwaki ta mĩthako ya ngerekano, ona ũrugi ũrĩ oho. Tũgathomithio atĩ gĩtũngũrũ to gĩtũngũrũ, gĩtũngũrũ nĩ mũkarangĩre. Ũngĩenda gũtangathithia biacara yaku, ona kana kambuni yaku kĩũmbe, ona kana ũtangathi o ũngĩ o wothe, kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. Mohoro mahinahi Kenya Vegikarethi. Jehova, hoi. Mohoro mahinahi aikari othe a kaunti cia Mount Kenya, Nairobi, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Nyandarua na Kirinyaga nĩ mũramenyithio atĩ TV ĩrĩa rĩu yũkĩte na mũrurumo mũnene na maũndũ mega tiĩngĩ nĩ Mũrata wa Ngai TV. Njĩtagwo Eric Wanyoike wa Wambui, kana Fani Kĩrĩgane. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.
gatea tomenya tekoro niciaguruka mathina na baracia thina tuciara maitiga tuona ringi tene na tene tugakena gatea tomenya tekoro niciaguruka mathina na baracia thina tuciara maitiga tuona ringi tene na tene. Anyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova iyũririe ngoro ya Nuhu, ũtheri mũnene agĩaka thabina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa 8 mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai,
mũmĩonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Yesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima,
ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe
ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mũthamaki wa thamaki we ũhithaga andũ aku. Ngai we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we ũhithaga arĩa marakũrongoria na mana roho. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Tũtigithũkanie na ũru wa thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Tũtigithũkanie na ikuũ cia kuma kusimu. Tũtigithũkanie na ikuũ cia kuma kũrĩ Saitani nĩ tondũ ndamathia nĩ athamĩtie kanua. No we wĩ Ngai ũgitagĩra na wĩ Ngai ũhonokagia. Honokia Mwathani na ũhonokerie bamĩrĩ yakwa na ũhonokerie kĩgongona. Na ũhonokerie athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũhonokie nĩ tondũ wa maũndũ mothe Mwathani. Tũrũwĩrĩre nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai. Thamaka ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova mũthamaki wa thamaki wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa we ũthamakagĩra thĩ ĩno thamakĩra kĩgongona gĩkĩ. No thamakĩre andũ akĩo kĩũmbe. Arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ona arĩa marĩ thĩinĩ wa nja ya bũrũri. Arĩa makumbũraga na mana roho mũrĩithi mwega. Jehova tũiguĩrĩre tha. Ndahoya kũhithwo nĩwe Ngai. Ndahoya mũtumia wakwa na ciana ihithwo nĩwe. Ndahoya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahithwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha. Nĩ twanyiha mũno Ngai wa igũrũ tũgĩkwĩra nĩ thengio. Tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ririkana twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ ũrĩa tũhete bũrũri wa Kenya. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Na tondũ ndamathia ĩ wĩra-inĩ wayo. Na tondũ Saitani ĩ wĩra-inĩ wake. Na mũcukani arĩ o wĩra-inĩ wake. Na atoragio nĩ hinya wa thakame ya gatũrũme. Nĩ hinya wa thakame ya gatũrũme ndatangatha thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Ndetĩkia Ngai nĩ ũkũhotanĩra andũ aku. Nĩ ũkũhotanĩra kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ũkũhotanĩra andũ a kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ũkũrũa mbara ciao ciothe. Bũrũri ũyũ nĩ ũkũrũhotana mũthamaki wa thamaki. Ngai kĩgongona kĩa ma. Wĩgocithie. Wĩgocithie we Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩgocithie we Mũrungu mwene thayũ. We Mũrungu mwene hinya. We Mũrungu mwene ũhoti. Wĩgocithie bũrũri-inĩ ũyũ. Thengiũ Ngai. Ndũkareke andũ aku manyarirĩke. Ndũkareke andũ aku magerere ruo-inĩ.
ndukareke andu aku magerere thina-ini ni tondu witagwo Ngai. Nitwitukanĩtie ta kanitha, no nĩndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ kũhera igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ndahera mawĩhia na mawaganu makwa, ndahera mawĩhia na mawaganu ma andũ aku, na ndahera mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩaku gĩtheru. Thayũ nĩguo twerirĩria, gĩkeno gĩaku Ngai lekereria thĩiniĩ wa andũ-inĩ aku. Jesu mũrĩithi mwega wĩũrĩithagia na ũmenyagĩrĩra, Ngai wĩonanie, wĩonanie Mwathani. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, niĩ John Gĩthirĩ, ona itoĩkaine mũhuro ũyũ wa riũa, ndahoya ũthambie tu na ũtherie. Ndahoya njĩtĩkĩrĩke nĩwe mũrĩithi mwega, ndahoya njĩtĩkĩrĩke nĩ igũrũ rĩrĩ, no reke ndoranie na ũira wa kanua gakwa atĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ahotanaga. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ oimire gĩkuũ-inĩ. Ndĩna ũira na ũingĩ wa wĩtĩkio atĩ nĩ oimire gĩkuũ-inĩ. Ndĩna ũira mũiganu kuma kanua-inĩ gakwa Ngai kũringana na kiugo gĩaku, na ngetĩkia nĩ ekũhotana, nĩ egũtũhotanĩra, nĩ egũtũririkana. Ndiretĩkia wĩ Ngai ũkwĩgocithia neonanie, twĩ moko-inĩ maku. Ruo ruothe, mĩtangĩko yothe, mathĩna mothe twamaiga harĩ we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ makũnyararĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ kũrĩ moigaga na makaria na makoimũrũrũka nĩgetha macambithie rĩtwa rĩaku, maragia rũthiomi rũrũ tũraria. Tũrekere, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũiguĩte, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tuonete, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Tũrekere Ngai, nĩ ndahera maũndũ marĩa tũiguĩte na matũ maitũ ũkĩnyũrũrio, tuohere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Maũndũ marĩa tuonete na maitho maitũ ũkĩnyũrũrio, Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha no tũrekere. Ndũgatũrekererie ũru-inĩ, ndũgatũrekererie mbara-inĩ, tũrekererie ũhotani-inĩ waku, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ Ngai kĩgongona kĩa mawĩ ũtoragio nĩ athamaki a thĩ, we nĩwe ũtoranagia. Wĩ Ngai ũtacenjagia, bũrũri ũyũ Mwathani nĩ waku na wĩ moko-inĩ maku. Ndoigire kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Twehererie Ngai kĩgongona kĩa ma, roho wa ndamathia. Tũhotanĩre Ngai kĩgongona gĩtheru kũrĩ ndaimono iria ciĩriragĩria thakame na iria ciĩriragĩria mathĩna matiganĩte. Tũtigithũkanie na ũru wothe wa kuma kusimu, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia hoi mĩhianano, tũtigithũkanie na mbara ciothe Mwathani cia andũ arĩa matagwĩtigĩrĩte. Jehova, thara kĩgongona gĩkĩ, no thara kĩgongona gĩaku gĩtheru. Ndahitha ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia. Ndehitha guoko-inĩ gwaku, na ndahitha kĩgongona gĩkĩ guoko-inĩ gwaku, harĩa gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, harĩa gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Njukũ ciothe ingĩambĩrĩria cia kĩgongona gĩkĩ nĩ ndaciharagania, nĩ ndaciorota na nĩ ndacikiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga,
na we Ngai uyu ritwo ni tha no tugi turuwirire Mwathani no tuhotanire ni tondu ni uri hinya turuwirire Ngai wa iguru gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we tutikuinamirira mihianano ithui tutikuinamirira Ngai taragia na Ngai tahihagia tukuinamirira Ngai uria we Jesu kigongona githeru Jehova Jire Jehova Rohi Jehova El Shaddai marito mothe makugania ni maku Jehova Shama we otorio tuire ni utuire no ria uikarire gite gio thingu ni ugiikarire twi moko-ini maku Ngai tuhonokie Ngai turuwirire no tuhotanire tuigwirire tha Mwathani tugitire Jesu kigongona githeru honokia bururi uyu moko-ini ma andu aria endi thakame guitika moko-ini ma andu aria endi mbia moko-ini ma andu aria eti tuhonokie twi moko-ini maku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Menyera
nĩ kwĩhokete Ngai wakwa njĩrĩgĩrĩire mũthenya mwerũ wa kũhurũka kũrĩa theru ngakena mũno gĩkeno kĩingĩ ndaima mwĩrĩ-inĩ hotanĩte ngamenya wega mbara cia mwĩrĩ na ndeto ciaku nĩ ciathira rũgendo rũrũ ndirĩ na mwaro kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ na niĩ nĩ njũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani mathĩna mothe na mbara ciothe nĩ njũĩ wega ndahotana mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio ndũkanerigwo nawe rigwo hingo igai nĩũkarĩra mũthenya mwerũ cia twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki wethe kĩroto na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩrĩma wĩrorerei maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩ rĩake rosa na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩrĩte cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩuraga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra Mwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ
nikujiuria uragoco urokugio ndeire ikwendete muhonokia Jesu witũ ndiagoka na mumenye tondu ti mũrũ wa ndamwa igaria ciĩranĩro. Saitani arotwo ucukani uri itho nigetha tuthie rugendo tugikinye Sayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mathani gwathani kahotwo ndĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre kĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Njĩtagwo Pastor John wa Kĩbanya. TV ĩno ya Mũrata TV nĩ tũkenagia mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũramĩrorera maũndũ marĩa ĩtũrehagĩra ibindi ciayo nĩ ibindi njega. Maũndũ marĩa mothe marehaga nĩ maũndũ maratũkenia, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ ma bũrũri, nĩ maũndũ maratũma tũmenye ũthii wa na mbere, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ maingĩ. Koguo tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa TV ĩno. Gũkũ ndaraca guothe gũtirĩ TV ĩngĩ ĩ ngumo, gũtirĩ TV ĩngĩ yonekaga, gũtirĩ TV ĩngĩ. Ona TV yakwa ndĩmĩkĩrĩte Mũrata TV, na ndiendaga mũndũ gũthaka nayo, ndiendaga mũndũ kũmĩeheria, nĩgetha ndĩonewe maũndũ mega ma kũngũria na ma kũndeithia. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩũrĩtha na nĩũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga,
twethi no mari noga na no mari huruka mbirira na ihinda riao ria guthira ni ikinyu. Mahoya ma rucini oroho makiria ni mabata muno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani. Kiugo giaku kiratwirire thiini wa kuguuririo ati turitoragia Saitani, turitoragia Ndamathia, turitoragia mucukani na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Uyu Ngai ni atuiguirire tha. Kwi maundu mahunite miturire-ini itu na Ngai no utuiguirire tha utuhotanire. Kwi maundu mahunite muturire-ini wakwa Ngai no ujiguirire tha uhotanire. Ngai ni atuteithie nigetha tugie na ngumo njega. Ngai ni aguteithie nigetha ugie na mutarariko mwega wi muoyo. Ona wi kaburi-ini Jesu agiuka kugira kanitha no ukurio kaume mbirira. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno ni Mũrata wa Ngai TV. Ona duduisha mwathina na imenya akorwo ni hau githiĩte mbere ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mũharagia na tunua mũkĩaria wendo mũharagia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ mũtatĩrai maya mothe marĩ thĩ na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ mũtiganĩrie aria ndeto maragie itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno ũrĩa ndũkĩaga. Maũndũ mathĩ ningĩ macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho he gatũrũme. Kanoni ciaku Imanueli wa Ngai
muikare ikorai matu kana muhike gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene anda mwatheithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanire aria Ngai akimenya akigua uru agiukira Ngai akimũingata na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikorai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ kĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikorai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ kĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikorai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ kĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikorai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ kĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikorai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ kĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikorai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ kĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikorai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ kĩte
kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutire wano mweru kite kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Cia ngoma ndikwenda aria baba muria horo na irĩtwo baba muriaga na ciana cia ngenge iratũire ithĩte ngoro kiugo wa caitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba muria horo na irĩtwo baba muriaga na ciana cia ngenge aria mena nguo njeru othe marĩ nako na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda, ũyũ nĩguo mũthenya, maya nĩmo mathaa marĩa Ngai witũ atwamũrĩire nĩgetha tuge Jesũ nĩ Mwathani, na nĩtũthiĩte wega, na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ithuothe tũkahoya, tũkoria thayũ, tũkoria gĩkeno kĩa Ngai, na mũthenya wa Sunday nĩtwahoire mũno mũno, na tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki, Ngai witũ agĩtũteithia mũno. Wa mbere 10:15 twathomaga ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Jahu, na tũkĩigua ũrĩa acokanĩrĩirie anabii a ngai cia Baali nothe akĩmanina. Tũgĩthoma ibuku rĩu na ngagĩtĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi, na tũkĩigua plan iria Jehu arĩ nacio na ũgĩ ũrĩa ahũthĩrire, no Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Nĩ wega kũmũbiriba hanini nĩgetha onawe ũgagĩikaraga ũĩ harĩa tũrĩ, na Ngai tondũ nĩ atũhete ũgĩ na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ithuĩ tũgakĩrũgama mwanya-inĩ na tũgagĩtĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi. Tahumbũria hanini nĩgetha go brief ũrĩa twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki. Nĩ njũĩ tũkinyĩte Jeremia 21, na go brief ũrĩa twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ 10 kwambĩrĩria 15. Tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki gũcokera tu na njĩra nguhĩ, no ithaa rĩmwe nĩ enough, na njĩra nguhĩ mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, magĩkiumagara thĩinĩ wa raini ya 17. Na rĩrĩ, Jehu akinya Samaria akĩũraga andũ othe arĩa matigarĩire Ahab kũu Samaria, o nginya akĩnina nyũmba yake yothe, o kũmenina biũ, o ta ũrĩa Jehova aririe na kanua ka Elijah. Hĩndĩ ya ũthamaki wa Ahabu rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, tarekei tũranie kĩũria. Hĩndĩ ya ũthamaki wa Ahabu rĩ, nĩ mũnabii Ngai ũrĩkũ warĩ kuo? Nĩ mũnabii ũrĩkũ warĩ kuo mahinda macio ũrĩa waragĩrĩria ũthamaki wa Ngai witũ? Ririkana nĩ mũthamaki Elijah, nĩ mũnabii Elijah warĩ kuo. Na mũnabii Elijah rĩrĩa arĩ kuo nĩ kwaiguirwo ruo mũno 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 mũno, nĩ tondũ wa ciĩko iria mũndũ gwĩtwo Jehu ekaga. Nĩ kwaiguirwo thĩna mũingĩ mũno, nĩ kwagĩire thĩna mũingĩ mũno, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe mũndũ gwĩtwo Ahab ekaga matekũgocithia Jehova, marĩ na mũka Jezebelo. Nĩ mwacokia wega na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũyũ wa kũninwo kwa Ahab, ũhoro ũyũ wa kũninwo kwa Jezebel warathĩtwo nĩ mũnabii wa Ngai wetagwo Elijah. Warĩtio nĩ mũnabii wa Ngai wetagwo Elijah. Akiuga ũguo mweka, nĩ mweka gĩko gĩthoni, nĩ mwatunyana mũgũnda, nĩ mwatunyana indo, nĩ mwatunyana mĩgũnda ya mĩthabibũ. Mũthabibũ okorwo ndũrĩ wamenya, ũngĩkaigua kiugo handũ he mũthabibũ, nĩ ũrũgamagĩrĩra mĩena yothe na nĩ ũrũgamagĩrĩra ũtonga wothe. Kiugo mĩthabibũ, kiugo thahabu kĩrũgamagĩrĩra ũtonga wothe. Nĩ mwatunyana ũtonga wa thĩni, nĩ mwatunyana ũtonga wa Naboth, na mwacoka mũthĩni ũcio mwamũgereria ruo-inĩ, mwamũraga, na nĩ igai rĩa ithe, mwamũgereria ruo-inĩ. Elijah akĩratha akiuga o toguo mweka, o toguo mwagereria mũndũ ũcio wa Ngai ruo-inĩ, toguo mwatunyana, toguo mwaita thakame, toguo mweka maũndũ meruo. Ariũ na arĩ ithe witũ, o ũguo mweka noguo mũgekwo. Atongoria aitũ na andũ a Ngai, our brothers, our sisters, andũ twendete mũno na andũ tũtwaranaga na inyuĩ mũno na tũmũnyitagĩrĩra mũno na mahoya. Rĩu tũtiĩhota kũmenya Elijah nũ, tũtiĩhota kũmenya Elisha nũ ũrĩa ũrĩ ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ matokoyanire mũno. Elisha arenda mwena ũrĩa, Elijah arenda mwena ũyũ, no mũndũ wa Ngai arũgamaga gatagatĩ nĩgetha agatuĩka mediator, na kana agatuithania cira na kĩhoto, na agatua erekeire kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno.
Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Jehu akinya Samaria akĩũraga andũ othe arĩa matigarĩrĩire Ahab kũu Samaria, o nginya akĩnina nyũmba yake yothe, o kũmĩnina biũ, ota ũthikĩrĩrie haha, ota ũrĩa Jehova aririe na kanua ka Elijah. Bwana asifiwe sana. Uguo nĩguo Jehova aririe na kanua ka Elijah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Athamaki wa Kerĩ 10:18. Bwana asifiwe sana. Athamaki wa Kerĩ 10:18. Ningĩ Jehu agĩkĩũnganithia andũ othe akĩmera atĩrĩ, Ahabu atungatĩire Baali hanini, no rĩrĩ Jehu ekũmũtungatĩra o mũno ma. Mwathani arogocwo. Icio nĩ ciugo cia mũndũ wetagwo Jehu, no ahũthĩrire kiugo gĩkĩ nĩgetha kĩ? Bwana asifiwe sana. Ahũthĩrire kiugo gĩkĩ nĩgetha kĩ? Tondũ ũcio njĩtĩrai anabii othe a Baali, ona andũ othe arĩa mamĩhoyaga, ona athĩnjĩri ngai ayo othe, na mũtikareke mũndũ ona ũmwe wao agwo, nĩgũkorwo ndĩna igongona inene mũno rĩa kũrutĩra Baali, na mũndũ o wothe wao ũrĩa guoho ndangĩrekwo atũre muoyo. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ mũthamaki Jehu, na nĩ atũmana oiga etirwo anabii othe a ngai cia Baali, na akiuga magomithanio, na akiuga nĩ arenda kũrutĩra Baali igongona. Bwana asifiwe sana. Na oiga ũguo na akiuga ena igongona inene rĩa kũrutĩra Baali, na akiuga mũndũ wothe ũhoyaga Baali ndagakorwo atarĩ ho. Na rĩu nĩho nderaga kanitha wa Ngai atĩrĩrĩ, atĩ andũ aya ũguo nĩ moaine na nĩ makunyanaga. Arĩa mathiaga kwa Freemasons nĩ moaine, arĩa mathiaga kwa Illuminati nĩ moaine. Kikosi o gĩothe kĩa ndaimono, o rĩtwa rĩrĩa kĩĩtaga nĩ moaine. Ta rĩu gay nĩ cioaine, lesbian nĩ cioaine, nĩ moĩ ũrĩa mehumbaga, nĩ moĩ ũrĩa maikaraga, nĩ moĩ nguo ciao, nĩ moĩ irabu ciao, mĩkawa yao, nĩ moĩ kũrĩa macemanagia, nĩ moaine. Ũguo matũngana kũu moaine meranaga atĩrĩrĩ, na ona kikosi gitũ nĩ gĩte, tondũ kikosi gitũ nĩ wamenya nĩ gĩa kũnyũrũria Ngai wa Isiraeli, na nĩkĩo kĩa ngĩ. Nĩ twĩtĩtwo nĩ mũthamaki ũgwĩtwo Jehu, na tũkerwo tũtikanatĩre. Na tondũ tũtirĩ tuona mũthamaki ũngĩ ũreta hoi mĩhianano, tũgathiĩ na tũkinye tene. Amen. Na ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega na nĩ ũranyita. Tũgathiĩ na tũkinye tene. Kikosi kĩa lesbian gĩ kũrĩa gĩtũnganaga, magathiĩ makerana atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, inyuĩ nĩ mũraiguire? Nĩ tũraiguire. Atĩa? Mũthamaki Jehu rĩ aretire andũ arĩa othe mahoyaga Baali, aretire andũ arĩa othe manyũrũragia Ngai, aretire andũ arĩa othe mataiguanaga na Jehova Jireh. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ nĩ tũraheirwo marũa, makerana atĩrĩrĩ, nĩ tũgathiĩ tondũ tũtirĩ tuona mũthamaki ũra-recognize ihiko cia airĩtu kwa airĩtu, ihiko cia atumia gwa atumia, ihiko cia arũme kwa arũme. Na andũ a Illuminati magatũngana, magathiĩ makerana atĩrĩrĩ, kũrĩa magĩtũnganaga irabu-inĩ ciao na nyũmba-inĩ ciao cia magomano, makerana atĩrĩrĩ, hĩ, nĩ ũranyitire riboti? Nĩ ndĩranyitire riboti. Ũranyitire riboti ĩrĩkũ? Mũthamaki Jehu rĩ nĩ aretanire na aroiga andũ othe a Illuminati, tondũ nĩ tũwaine, twĩhumbaga nguo imwe, mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩ ĩmwe, tũgatũngana mũthenya mũna, atĩ ena igongona inene aharĩrĩirie anabii a Baali. Magathi kũrĩa kũngĩ gwa Kalumanzera, kũrĩa kũhũragwo mbũgũ, ago magatũngana, we mũgo, nĩ ũraiguire? Mbũgũ citũ no iraruta wĩra. Mũthamaki Jehu rĩ nĩ aretanire na nĩ araririe, na aroiga andũ othe arĩa mathũcaga mbũgũ magakinya tene kĩũngano-inĩ, ena igongona inene arenda kũrutĩra Baali. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Magĩtana na ũhoro ũgĩkinya, Illuminati nao magĩthiĩ magĩtũngana, makĩrana rĩu rĩ, nĩ mũnyitĩte riboti inyuĩ? Kikosi kĩanyu nĩ gĩte, kĩrĩa kĩohagia andũ bara na thakame na tũbũyũ na tũbeceni, kĩrĩa gĩtagia thakame. Nĩ tũretirwo, no tũretirwo turerwo nĩ mũthamaki wa Twitter
nena iruga inene ria guthinjira Baali ugai ameni ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ni uhoro muritu muno na ni uhoro Ngai witu atuguuririe na akuguuririe othe magitana nginya Freemasons mari hau makiuga rithu toni tutawaraga makanithari na rithu tutuaga honoki na thuti na tairi na rithu tutaga kugarira kanitha uria tugwika ni turetirwo ona ithuĩ nĩ turerirwo tugathie na tukinye tene niki tondu muthamaki Njahu ni aratwitire na aroige na igongona inene arenda kurutira Ngai cia Baali mwathani arogocwo othe magikorwo gutire kikosi gitanamenya nyonaga ta ciarĩ ikosi ta ũrĩa gũkoragwo kũbangĩtwo ikundi cia mĩthemba mĩingĩ gĩkĩ nĩ kĩa Freemasons from Mombasa, Freemasons from Githunguri, Freemason Ngai witũ aroheirwo goci othe makĩrana nĩ twĩtĩtwo nĩ mũthamaki na ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nawe ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kĩgongona gĩkĩ ndakĩhitha na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndahitha ũtũũro wakwa guoko-inĩ gwaku Ngai mwathani arogocwo mũno kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ tareke tũcokere kamũra-inĩ ka 18 na 19 ningĩ Jehu agĩkĩũnganithia andũ othe akĩmera atĩrĩ Ahabu atungatĩire Baali hanini no rĩrĩ Jehu kũmũtungatĩra o mũnoma 19 tondũ ũcio njĩtĩrai anabii othe a Baali ona andũ othe arĩa mamĩhoyaga ona thĩnjĩri Ngai ayo othe na mũtikareke mũndũ ona ũmwe wao agwo nĩgũkorwo ndĩna igongona inene mũno rĩa kũrutĩra Baali thikĩrĩria wega mũndũ wa Ngai na mũndũ o wothe wao ũrĩa ũrĩagwo ho uthikĩrĩrie nĩ watho na mũkana ndangĩrekwo atũũre muoyo no rĩrĩ Jehu ekire ũndũ ũcio na ũhinga mwathani arogocwo acirĩire kũnina andũ arĩa othe mainamagĩrĩra Baali mamĩhoe no rĩrĩ Jehu ndamenyaga andũ a Baali matiamenyaga no Jehu nĩ amenyaga gutire kwaiguĩka mũthamaki ũracokanĩrĩria ahoi mĩhianano gutire kwaiguĩka mũthamaki ũracokanĩrĩria arĩa mehiko-inĩ cia ũrũme kwa ũrũme atumia gwa atumia na koiga nĩ arenda kũmarutĩra igongona na koiga nĩ arenda gũthĩnjĩra Baali Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ atũhe roho wa ũũgĩ no maandĩko makoiga atĩrĩrĩ ekire ũũ na ũhinga na ekire ũũ acirĩire kũnina andũ othe arĩa mambararagia ngai cia Baali ekire ũguo acirĩire kũnũha na kũraga kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano kĩrĩa kĩahandĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Ahabu na Jezebel na kĩahandĩtwo Elija akĩratha Elija akĩaria Elija akiuga no nĩ aiguirwo tondũ ũrathi wa Elija moko-inĩ ma King Ahab na moko-inĩ ma mũka Jezebel wathirĩire moko-inĩ ma mũthamaki wetagwo Jehu Elija nĩ arĩtie no Elija nĩ aiguirwo Elija wa mahinda maya ndangĩiguo Elija wa mahinda maya ndangĩonerwo handũ Elija wa mahinda maya ndangĩhota kũruta kiugo na ndangĩhota kũrekererio nabii na kwĩna thĩna mũnene mũno ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnyararithĩtio mũno nĩ nyararithĩtie kiugo kĩa Ngai wakwa nĩ njagĩte gũtĩithia kiugo kĩa Ngai wakwa Ngai ĩrĩa njĩkĩrĩire mũno nĩ Ngai ya nda Ngai ĩrĩa ndungatagĩra nĩ Ngai ya nda na Ngai ũndeithie ndikanatongorio nĩ kũrĩa na kũnyua ndikanatongorio nĩ kwĩhumba ndikanatongorio nĩ thahabu na fedha ũrĩa hihi mũndũ aneciria ndikanatongorio nĩ indo cia thĩ iria icoka itigwo gũkũ mũhuro wa riũa ona Ahab ndakuire na mũgũnda wa Naboth okorwo ndũrĩ wamenya Jezebel ona tikua thikirwo mwathani arogocwo mũgũnda wa Naboth maũtigire ũrĩa wa Naboth ona ũmũthĩ wĩtagwo mũgũnda wa Naboth ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wetwo mũgũnda wa Ahab ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wetwo mũgũnda wa Jezebel na ndĩrerire kanitha atĩrĩrĩ King Ahab nĩ andũ arĩa mendaga gũthaithwo nĩ athamaki arĩa mendaga gũthaithwo makoiga atĩrĩrĩ ndikũrĩa ũmũthĩ nĩkĩ rĩa tu mũndũ wakwa ndikũrĩa niĩ nĩkĩ gĩkũnunĩtie nĩkĩ gĩkũrakarĩtie nĩ kamũthĩni kena haha karangia Bwana asifiwe sana nĩ kũrĩ arũme mahana ũguo no gĩkona mũndũrũme waku enda gũthaithĩrwo irio ũkamwĩrora wega tondũ nĩ roho wa Ahab Bwana asifiwe sana
enda kwirwo nyina wa Jimmy ithe wa Jimmy ria tunini ithe wa John ria tunini tu bwana atumia riu matiguthaithaga monaga ni ma safe cia rucio ugai ameni atumia uguo ngiaga kuri ati uthaithwo ciracefwo ikaigwo cia rucio na Ngai agatigwa rio Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na ndirathi ndengereti hanini. Jehu ekire undu ucio na uhinga aciriire kunina andu aria maina magirira Baali mamihoe. Maandiko makoiga atia thiini wa laini ya 20 nake Jehu akiuga atiri tuai giathi gia ati kugie ungano munene wa muriirwo Baali iguai nao andu magikihunjaniria uhoro ucio na nikio ngwiraga atiriri ari na ari ithe witu no igwa andu nimambiriria kuhunjaniria uhoro ucio ni waigwa andu nimambiriria kwirana andu akawa ni mambiriria kwira Agikuyu ni mambiriria kwira Alimuru ni mambiriria kwira hau Kenari kanike wetagwo gitu na hau uguo we. Bwana asifiwe sana. Andu makiambiriria kwirana Bwana asifiwe sana na andu makiambiriria gukinyaniria uhoro makiuga mundu wothe uhoyaga Baali nituhetwo kibali gia gwitikirika githi to nginya magia ngikirire cumbi nituhetwo kibali gia gwitikirika na muthamaki uria wikuo muthamaki uria rathana ni witu ucio ni aturumbuitie ni etanite. Bwana asifiwe sana. Ni aheanite giathi uguo nitugatungana reke gucokerere maandiko ma 21 nake Jehu akirekania Isiraeli guothe no ga 20 nake Jehu akiuga atiri tuai giathi gia ati kugie ungano munene wa muriirwo Baali nao andu othe magikihunjaniria uhoro ucio. Nitwanyitanira ariu na rithe witu andu othe makirutaniria kuhunjaniria uhoro ucio na makiaria uhoro ucio na uhoro ucio kimenyeka. Maandiko makoiga atiri thiini wa kamulaini ga 21 nake Jehu akirekania Isiraeli guothe nao andu othe aria mahoyaga Baali magithie kuo. Ruta njira atiriri nderire kanitha wa Ngai atiriri umenye ndui kana kazini yaku ni ahoyaga Saitani, ndui kana your step brother ni ahoyaga daimono, ndui kana mũrũ wa thoguo ni ahoyaga daimono, ona ndui kana neighbor yaku ni wa kanitha gaka ka Freemasons, ndui kana neighbor yaku ni wa kanitha gaka kohoi wa mihianano, ndui we ndui ni wa kanitha kariku na niwe winithagia niwe wi ngumo niwe wi igweta giathi gitire gwatakinyite no ndumui no kuria matunganire ri nderaga kanitha wa Ngai macuthanagiririo haiya ona ule ni wa kikosi kia jeshi kutoka uyu nake ni wa kikosi giki ya KDF uyu nake ni wa kikosi giki uguo matunganaga mainamite na tondu muthamaki ugitanire ri ona ngiathire tari urie iwa kazi ni atiriri magethire kabebi guku we ukoragwo ngurubu-ini iriku na mwana witu ni itakire ndeciria we wa Baali akamwani na ndiukite ni undu wa Baali ni magaruraga uhoro njukite tondu muthamaki ni murata wakwa na wabici yakwa niwe hetwo iruga wabici yakwa niwe iritwo niwe gathambia andu moko ni njukite tondu ni ndiraheana tissue ndiretirwo o uguo ona no kuhituka gai. Bwana asifiwe. Itumi nyingi no muthamaki ni aramenya uria aciriire gwika. Bwana asifiwe sana na ni aramenya uhinga uria aciriire kunina uhinga uria naguo ni aramenya aciriire kunina andu acio othe a Ngai cia Baali. Ugai ameni na ngamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Maandiko makoiga atiriri thiini wa ya 21 tucokere hanini nake Jehu akirekania Isiraeli guothe nao andu othe aria mahoyaga Baali magithie kuo na tondu ucio gutiri mundu ona umwe wao watigirwo atakinyite kuo mamekire sure othe ni mathie magithie magitonya nyumba ya Baali na nyumba iyo ya Baali igikiyurwo ituri ciayo ciothe angikorwo hindi no ni hindi ya nduta Jehu ri na nyumba ya Baali ni ihuragwo ni iyurirwo ituri ciothe ri muthio kungitano tiko makongimaka ukorete ginya ahunjia ni aca kwa ngoma ukorete ginya ma apostle
nio maraheana kadi ya kuingira kuria kwa ngoma. Ukorete nginya ma bishop na ma archbishop onao ni asha uthamaki-ini wa nduma. Umuthi kungigia muthamaki ta Jehu etaneri ureciria no ungitigwo na kwira no atiriri no uri ugukinyari niwe ukuheo madaraka ungimaka muno. Ukorete ciari ndira wa kanitha wanyu ri niwe uhuraga kigongona haria kia ngoma he wira uria hetwo kigongona-ini kia Bali ungiinaina muno. Ukorete your sister ucio wihokete ri kana your brother ucio wihokete ri onake thiini wa mutandao thiini wa uhoro-ini ucio mwathani arogocwo gugitano nyumba iyo kiihura githiti andu makire kuo na riri nyumba iyo yaihura ri umenye ni andu a miena yothe. Uguo na tata wanyu wake na riri ari kuo, soso wanyu wake mederi ari kuo, your brother uri hikanitie na guku Kilifi ri ari kuo, andu a Kilifi mari kuo, andu a Mombasa mari kuo, andu haha itu Gathanjiri mari kuo the na Githunguri mari kuo, aria mahoyaga Bali mari kuo. Kwanja hau itu Gathanjiri rugongo hau Gathanjiri rugongo to gwi Gathanjiri ya kianda na ya rugongo Gathanjiri rugongo hau hakuhi wona wa baba ta hau mwena ucio ni hari muhoi wa ngoma wi hau ari kuo akinyite tene. No kanitha-ini ri ohaga gitambaya tene, kanitha-ini uria thiaga ohaga gitambaya tene agakinya kuo kuria oikaine ni turecera wa kanitha. No guku kwa Bali ri oikaine ni wihuraga iti. Uguo mawira ni matiganite. Wira uria andu mararuta kwa Ngai tiguo maheagwo kwa ngoma. Kwa Ngai ni kuhinga mahingaga andu maitho. Mwathani arogocwo. Ngai arotuteithia ariu na arithe witu. Wira uria hetwo ni Ngai wa kuhunjiria andu mukona muhunjia munene Githire wa Ndiguri no uthamaki-ini wa nduma ri na Ngai undeithie ri na ndikanyitanira naguo nginya Jesu akagira kanitha ri hari gite kiria hetwo. Uyu ni muhunjia ahunjagiai andu magokira na ite na mafuku ona ngene mataroraga Bible magiukira nacio ni gukena. Kiungano kia Jehu etwo ri Bwana asifiwe sana. Na uyu niwe senior pastor wanyu ri, uyu niwe presbyter wanyu ri, uyu niwe apostle wanyu ri, kuria uthamaki-ini wa nduma ri niwe uhuraga ngita. Haleluya. Kuria kwa Jehu metwo ri na kuria kwa Jehu macokaniririo nyumba-ini to ni maihurire ri kwari andu a mithemba yothe. Ngai arokuhe uwi na umenyo na Ngai arokuhe utauku wa maundu. Uria wita muhunjia wikaine ri wigweta ri wigumo ri muhunjia mutongu ri ucio thia kugeithio kiinamirira ri wathie kiungano-ini kia Jehu ri ona kia kiungano-ini kia Jahu. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai mwathani arogocwo ni ihinda ria andu kwarahuka. No kuria kwa Jahu ri wetereire muhunjia wanyu aheo handu ageithanie ri ona ndonagirwo handu ekuraihu muno erefo ya iguru muno kuria uthamaki-ini wa nduma ndangi erefo ya thi muno ndonagirwo handu. Othe makiungana makiihura, othe magicemania makiihura thiini wa nyumba-ini. Githi tiguo kiugo kia Ngai kiroiga kana kiroiga atia kana ni ni ndirathoma maundu makwa. Ayaya, Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri na nyumba iyo ya Bali igikiyurwo ituri ciayo ciothe. Bwana asifiwe sana. Igikiyurwo na nyumba iyo ya Bali igikiyurwo ituri ciayo ituri ciayo ciothe. Mwathani arotuiguirira tha. Haleluya. Kamuraini ga 22 gakoiga atiriri nake agikira murori wa haria nguo cia nyumba iyo ciaigagwo uu atiriri rutira ahoi othe a Bali nguo nake akimarutira nguo na hangadi atariirie wega kuria njatha-ini. Raini iyo ni ndari na revelation yayo nditu muno no ngimenyaga no Ngai akirio mutugi tondu njatha-ini ndihingitwo turi oku no raini iyo ni ngumicokera makinengerwo nguo nake agikira murori wa haria nguo cia nyumba iyo ciaigagwo atiriri rutira ahoi othe a Bali nguo nake akimarutira nguo. Uguo andu aya ni mari uniform ni mari ruri nguo ni kuga atiriri akorwo ni lesbian ri uri ukoragwo muthuri ri aikaraga ta muthuri ona ehumbaga ta kanda
ona ikaragira gite kia muthuri. Ameni. Bwana asifiwe sana. Na kile ukikitio kile mutumia ri aikaraga ota mutumia. Mundurume ure uikarage mutumia ri aikaraga na kirito mabona magecuco. Ugikona mundurume ure cuco agakora gai be batiga itheru we muturi wega mundurume ni kugoromoka na hunyu na mundurume ni wa Ngai na riwa. Ameni andu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mikarire ri uikara ri tegi karata haha mwana ndambiriria gwicuca ri ungika ati na to kiure kanitha tindambiriria gwicuca tegi karaga ogwo no mawe mirigito we mawe rusika mawe rusmiri kai imaniki betiga mundurume ni kwaria na mugambo ya undurume. Bwana asifiwe sana. Makirwo mahumbo mathaga mao makirwo marutirwo nguire cigitwo nyumba-ini iyo naguo marahumbo uniform nigetha makurekanike. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai ario na reithe witu na Ngai witu ni mwihokeku makirutirwo nguo ari othe maria nabii a Ngai cia Baali makinengerwo ari othe marongoragia kigongona kia Ngai cia Baali makihumbo nguo cia magongona mao makihumbo nguo cia magongona ria Jehu nigetha makurekane nigetha mamenyekane. Ndirerire Ngai torio turaga muoyo mwihumbire wakwa ndukanakorwo wanahitithanio na mwihumbire wa andu akigongona kia Ngai cia Baali. Mwihumbire wakwa mwikirire wakwa wa nguo riria ndi bara riria ndi kigongona-ini ino ni revelation ingi iguru muno na riri ni igongona. Mwihumbire wakwa ona riria ndiratungata Ngai uria wi iguru muno. Ngai ndeithia ndukanakorwo wanakorwo ni mathaga ma mundu uyu gwitwo Jehu mari igire manengerwo anabii othe Ngai cia Baali. Ngai arondeithia na ndoirire na kuria ndanehumba mwihumbire utekugocithia Ngai kuria ndanehumba mwihumbire utekwariria thamaki wa iguru Ngai ukandekera. Bwana asifiwe sana. No kuma Sunday ni ndagire na revelation ngiona andu aingĩ ona ngui ingĩ mekagira makoragwo mari mathaga ma Baali ma Ngai cia Baali makoragwo mari mihumbire ya Ngai cia Baali tondu Jehu igire manengerwo nguo iria ciarĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ iyo nigetha maciehumbe hindi ya kung'eyo ya kinya mang'eyo na uniform. Mwathani arogocwo. Onawe hoya Ngai mũro na mwarĩ wa ithe witũ mwihumbire waku ugocithie Ngai mwikirire wa nguo waku ugocithie Ngai muringire waku wa nguo ugocithie Ngai no teithie Ngai na ngikorwo wanehumba njaga no gathie kiungano-ini kia Jehova menya watumitwo wi munabii wa Baali kiungano-ini kia Jehu. Bwana asifiwe sana. Ngai angikorwo ndanehumba undu ugutuma ari na ari ithe witũ moime wega-ini waku Ngai ndekera. No kuma riu thutha uyu andu aitu nitukugia na mwihumbire wa kugocithia Ngai tondu amerirwo manengerwo nguo katigo mandiko maroiga nake Jehu nake agikira murori wa haria nguo cia nyumba iyo ciaigagwo. Bwana asifiwe sana. Haria nyumba nguo cia nyumba iyo ciaigagwo o atiriri rutira ahoi othe a Baali nguo nake akimarutira nguo uguo nioi ici ciehumbagwo ni ahoi a Baali na nyumba iyo menye micemanio ni yekagirwo mingi guoka andu a kanitha we itamba iria ciohagwo ni andu a kanitha ruta agathia akaruta akamanengera omuthe ni hindi ya kanitha omuthe ni hindi ya Baali uguo ni kuoikaine nyumba iyo yaceagwo ni andu a mithemba mingi. Ngai ni atuteithie kigongona kia Ngai ni giikare ta kigongona. Ndirageire no gurio wa ati ona riria andu macera makanitha-ini manengerwo microphone ni nguo marutagwo yohoi wa mihianano makahumbwo nguo ya kigongona nigetha metikirike na roho uria megutiga gukihurunja kigongona kia Ngai. Uguo kigongona kia Ngai ni giikare ta kigongona kia Ngai na nikio gitumaga wone kwi nyumba nyingi cia iciriro ni kuri Senate House ni kuri kwa governor ni kuri kwa MP thii kuo mucirire kuo
to nyumba-inĩ icio ciĩna nguo cianyu, nayo kanitha muoka kanitha mwĩhumbe nguo ya kanitha, no mũtikende gũtongoria kanitha to mũtihokeirwo kũu. Ona niĩ ndingĩũka mbunge mũtingĩhehoithie, ona ingĩgira kwa gavana mũtingĩhehoithie, ona ingĩgira kwa senate fulani mũtingĩhehoithie. Wabici ciothe cia tongoria gũtirĩ wabici ũngĩheo tongorie na mahoya. No moka kanitha nĩ mendaga gũka kũruta ũira, nĩ mendaga gũka kwĩonania. Ũguo nĩ nguo tũneanaga, nĩ nguo tũtambagia. Ariũ na aithe witũ nĩ mũgũkĩra na nĩ mũgũtaũkwo nĩ mũgambo ũyũ. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ũrĩa waikaragia nyũmba ĩyo, mũrori wa nyũmba ĩyo akĩrwo nguo iria cikaraga gũkũ cia hoi mĩhianano rĩ, thiũgĩre. Nguo iria cikaraga gũkũ cia andũ a Ngai cia Baali rĩ, thiũgĩre. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra rĩ na rĩrĩ tũkane tũrĩirwo. Nguo iria ciĩkagĩrwo nĩ andũ a magongona maya mohoi wa ndaimono rĩ, harĩa cigagwo rĩ, thiũrute. To nyũmba ĩyo ngwĩciria yakĩrĩ ya gũkomborithia yarĩ ya andũ othe. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone magongona ma ndaimono rĩrĩa mararutwo mehumbaga gaũni njirũ, mehumbaga gaũni itaraereweka wega, tondũ nĩ ihinda rĩa kwĩhumba nguo icio cia kũhoya mĩhianano nacio, cia kwambararia mĩhianano nacio. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na ndĩramenya atĩrĩrĩ, kwa mĩhianano gũtithiagwo andũ ũtheri, nĩ kũrĩ nguo ciao magongona mao makĩrutwo. No andũ akwa rĩ, marora nĩ kwaga ũmenyo. Mĩhumbĩre yao ĩkoragwo arĩ o ĩmwe rĩrĩa me wabici, rĩrĩa me kwao mĩciĩ, ona rĩrĩa me kĩgongona-inĩ gĩakwa rĩ, mĩhumbĩre yao ĩkoragwo arĩ o ĩmwe. Ngai witũ arotũteithia. Gĩa na mwĩhumbĩre wa kũgocithia Ngai rĩrĩa ũroimagara, rĩrĩa ũrahũndũka. Gĩa na mwĩhumbĩre wa kũgocithia Ngai na wa gũtĩithia Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ariũ na aithe witũ, tondũ mathaa maitũ namo no mathiĩte wega, matithiĩte ũru. Nake Jehu mena Jehonadabu wa Rekabu magĩtonya kũu nyũmba ya Baali, nake akĩra ahoi a Baali atĩrĩ, rĩu tatuĩriai wega hatigakorwo he mũndũ ona ũmwe wa ndungata cia Jehova wĩ haha hamwe na inyuĩ, tiga o ahoi a Baali oiki. Makĩrwo marorane andũ a kĩkosi gĩkĩ na kĩkosi gĩkĩ. Inyuĩ andũ a rũgongo rũrĩa mũrore mũndũ ũrĩa ũtarĩ ho wa rũgongo rwanyu, andũ a rũgongo rũrĩa rũngĩ marore mũndũ ũrĩa ũtarĩ ho wa rũgongo rwao, andũ a rũgongo rwa kĩanda na makaria haha thimo cia Gĩkũyũ. Nĩ oĩ gĩrima ndũhananaga ĩ, gĩrima wa rũgongo rũrĩa rĩ tiguo wa rũgongo rũrũ rwitũ. Ũguo ũrĩa mũgĩrimaga kwanyu rĩ tiguo ithuĩ tũgĩrimaga gwitũ. Ũrĩa mũhuro kũgĩrimagwo rĩ tiguo rũgongo kũgĩrimagwo. Ũrĩa mwena wa itherero kũgĩrimagwo rĩ tiguo mwena wa mũhuro kũgĩrimagwo. Gĩrima ndũhananaga. Thimo cia Gĩkũyũ kũu ikarekererio ikario rĩu andũ magakĩmenyana wega na magagĩcokanĩrĩra wega. Ngai witũ arotũteithia ariũ na aithe witũ, na Ngai witũ arotũhe ũgĩ na ũmenyo. Makĩrwo marorane hatigakorwo he mũndũ ũtarĩ kuo, hatigakorwo he mũndũ wa rũgongo rũrũ ũtarĩ kuo, gũtigakorwo kwĩ mũndũ wa ndini ĩno ũtarĩ kuo, gũtigakorwo kwĩ mũndũ wa kanitha mũno ũtarĩ kuo, no othe nĩ moĩkaine Ngai ũrĩa matungataga. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũteithia na arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ aromũrũĩrĩra, Ngai witũ aromũhotanĩra, Ngai witũ aromũririkana. Mũrogĩa na mwĩhumbĩre mwerũ ũtungata-inĩ wa Ngai, mũgocithie Ngai. Mũrogĩa na mũikarĩre ũgũtaũkĩka. Jehu akĩra mũrori ũrĩa waroraga nyũmba ĩyo, andũ acio matũnganĩte amarehere nguo iria cihumbagwo nĩ ahoi a Baali, no othe makĩnengerwo nguo na ciakĩrĩ nyingĩ, tondũ igua nyũmba ĩyo yaiyũrire kona ciothe, uniform itumithagio nyingĩ. Nĩ waigua? Ngai witũ arotũteithia. Haya, nao makĩrwo macekane, nĩ ihinda rĩa gũ check in. Tarora kana andũ othe nĩ makinyĩte, tarora andũ a bũrũri mũna kana nĩ makinyĩte, tarora andũ itũra rĩna kana nĩ makinyĩte, tarora andũ a kanitha mũna kana nĩ makinyĩte, tarora nai mũmenyane. Makĩrorana. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tũreke gũcokerera hau hanini thĩinĩ wa raini ya 23 nĩgetha ũnyite. Nake Jehu mena Jehonadabu wa Rekabu magĩtonya kũu nyũmba ya Baali, nake akĩra ahoi a Baali atĩrĩ, rĩu tatuĩriai wega hatigakorwo he mũndũ ona ũmwe wa ndungata cia Jehova wĩ haha hamwe na inyuĩ, tiga o ahoi a Baali oiki. Haha no nĩ kiugo kĩritũ mũno, no Ngai nĩ agĩtũteithie na Ngai atũhe ũgĩ maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ,
nao magĩgĩtonya nyũmba thĩinĩ nĩguo makaruta magongona ona mahaki ma njino. Na rĩrĩ, thikĩrĩria wega, na rĩrĩ, Jehu nĩ akorirwo eigĩire andũ 80 ugai ameni hau nja, akamera atĩrĩ, mũndũ ona ũmwe wa andũ arĩa ndĩrĩneana moko-inĩ manyu angĩhonoka rĩ, ũcio ũrekete ahonoke niwe ũrĩrutwo muoyo ithenya rĩa ũcio wĩhonoketie. Jehu rĩ, mekũrĩa nyũmba-inĩ rĩ, nĩ arĩ na andũ haha ũguo nja. Nĩwona hau mũrango-inĩ ũcio warĩ ingĩrĩro, maingĩra othe rĩ, andũ acio makĩbanga nĩguo rĩngĩ njaragia ngona ta ndarĩ ho, ngona mebanga mwena ũyũ na mebanga mwena ũyũ, mũndekagĩre na mũkani understand mũno. Andũ 80 makĩigwo nja nĩ Jehu. Cici nyona ta maigĩtwo 20 haha, 20 kana 10 haha, 10 haha, 10 haha, 10 haha, nginya 80 magathira. Bwana asifiwe sana. Na maigwo nĩkĩ? Tondũ rĩu Jehu arorete kũraga andũ aya othe me thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno, arorete kũraga ahoi othe a mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ kahinda o karĩa arĩkirie kũruta mahaki marĩa ma njino rĩ, Jehu akĩra arĩa marangagĩra ona anene a mbũtũ cia ita atĩrĩ, tonyai thĩinĩ mũmorage na mũtikareke ona ũmwe wao arũke. Kũrũka nĩ kuuga atĩrĩrĩ, arũkĩre ndirica-inĩ, arũkĩra mũrango-inĩ, gũtirĩ warekirwo. Ũguo andũ aya 80 rĩ, andũ aya 80 a mũrũ ithe witũ Jehu rĩ, nyonaga ta marĩ bodyguard. Watinio mũtwe kando, kũgũrũ kando, ũkaneanwo. Warĩ ũhoro mũritũ. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Tareke gũcokerera kamũra-inĩ ga 24 nyitithanie na ga 25 na ga 26. Nao magĩgĩtonya nyũmba thĩinĩ nĩguo makaruta magongona ona mahaki ma njino. Na rĩrĩ, Jehu nĩ akorirwo eigĩire andũ 80 nja, akamera atĩrĩ, mũndũ ona ũmwe wa andũ arĩa ndĩrĩneana moko-inĩ manyu angĩhonoka rĩ, ũcio ũrekete ahonoke niwe ũrĩrutwo muoyo ithenya rĩa ũcio wĩhonoketie. Wareka mũndũ arũge, wareka mũndũ arũke, we niwe ũrĩrutwo muoyo. Bwana asifiwe sana. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ kahinda o karĩa arĩkirie kũruta mahaki marĩa ma njino rĩ, Jehu akĩra arĩa marangagĩra ona anene a mbũtũ cia ita atĩrĩ, tonyai thĩinĩ mũmorage na mũtikareke ona ũmwe wao arũke. Magĩkĩmoraga na hiũ cia njora, aguo kururĩre. Nao acio maranganagĩra ona anene a mbũtũ cia ita makĩmaikia nja, magĩcoka magĩtonya kũndũ kũrĩa kwairigĩtwo kwa nyũmba ĩyo ya Baali thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. 26. Nacio itugĩ iria ciahandĩtwo cia kũhoerwo Baali, o icio ciarĩ nyũmba thĩinĩ, magĩciruta na nja magĩcicina. Itugĩ ciothe cia kwambarĩria Baali magĩciruta na nja magĩcicina. Hau nĩho twakinyirie mũthenya wa Sunday. No cio nĩguo ũrutani ũrĩa ndarĩ naguo mũthenya wa Sunday kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ Njatha-inĩ, na nĩ tũgwĩciria maũndũ merĩ matatũ. Ngĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩ ihinda ikinyu rĩa kunanga, rĩa gũthũkangia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kunanga itugĩ ciothe cia hoi mĩhianano. Nĩ ihinda rĩa kunanga mĩrango yothe ya hoi mĩhianano. Nĩ ihinda rĩa kũharagania nyũmba ciothe cia hoi mĩhianano. Tũhetwo hinya na ũthamaki wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, na ũtorania wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Kũrĩa guothe kwairigĩtwo nyũmba ĩyo thĩinĩ ya Baali, magĩkũmomora
magigutharia Jehu akiuraga andu aingi muno aria mainamagirira Baali makamihoya. Umuthi uyu andu aingi ni gwitua maretua ni a Ngai nigetha mahote kuwin maundu-ini. Andu aingi ni gwitua maretua turi a kanitha nigetha tuhote kuria na kunywa. Aingi ni gwitua turetua turi a honoki nigetha tuikarire ite-ini iria tuikarire. No Jehu acokaniriirie andu a Baali, ahoi a Baali, eno higa, ena wara, ena ugi, agituika muhinga kurio tondu nao ni higa, na angiagire gutuika muhinga kurio onao matingiataukirwo na mangiataukirwo na matingiathire kuria Jehu etanaga. Na tondu Jehu endaga kutheria kigongona giothe kia Ahabu, endaga kunina, na ni amerite Jehu ni oigite, Bwana asifiwe sana, nierite Joram, nierite mundu wetagwo Joram. Joram akimuria gwi thayo, Jehu akimuria ndina uhoro uriku na thayo. Umaraya wa nyukwa wothe no rogi wake ni ngunina, urogi ni ahoia ya mihianano, ni hitite aitiririo maguta nigetha thamakira Isiraeli, ehiteire mihianano na akihitira umaraya na akihitira roho wa uru wa gutunyanaga migunda ya Naboth. Akira Joramu nake akihica ngari ya ita akierekera Jerusalemu. Muthamaki ugwitwo King Ahab aikarite nyumba yake ya iguru mena muka Jezebel akihaka githongo maitho. Maiguire muikurukire wa ngari uria wikurukitwo. Ni rugano nyendete muno rwa Jehu, ni ndiruthomaga muno. Bwana asifiwe sana. Ona matiatirire makiuria ngari cio ciathiiko, moigire mutwarithirie ucio wa ngari ni wa Jehu, no kagutonina. Bwana asifiwe sana. Na atumitwo ni Jehova, atumitwo ni Ngai nigetha rute wira mwega wa kugocithia Ngai. Niki atunganithia andu aya tondu wari mwihitwa, tondu wari mugambo oigite ni ngunina nyumba ya nyukwa, ni ngunina umaraya wa nyukwa, ni ngunina uhoi wothe wa mihianano. Ngai witu arotuiguirira tha, ariu na arithe witu. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri thiini wa raini ya 27, ona kio gitu gikia ihoero ria Baali magikiunanga magikiguithia thi, ona yo nyumba ya Baali makimitharia makimitua kioro ona umuthi. Hau ni honga twakinyitie. Matharirie nyumba ya Baali makimitua kioro. Ugai ameni. Ngai ni atuhe hinya no hoti tutharie ituge cia hoi mihianano, tumomore nyumba ciothe cia hoi mihianano tucitue cioro, na twacitue cioro tutiguthie ku. Bwana asifiwe sana. Nyumba igituo kioro niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Ngai witu arotuteithia. Hari mundu wanyandikire message akinjira nyuma njatha-ini na ndaigua ruo muno, na ndamaka muno na ibuku riu, na ndaigua uria nyumba icio cia hoi mihianano ciatuirwo kioro. Aitia thakame, nyumba cianyu ni igutuo kioro. Ahoi mihianano, nyumba cianyu ni igutuo kioro. Oragani na atunyani, nyumba cianyu ni igutuo kioro. Bwana asifiwe sana. Niguo maandiko maroiga, kana yaku iroiga atia? Wewe woro-ini ta nyandikira yaku unjire iroiga ati ndigakorwo ni ya bishop iroiga kioro, na ndirari horo wa kioro. Turaheire horo wa kioro rucini uyu nake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ati ona kio gitu gikia ihoero ria Baali magikiunanga magikiguithia thi, ona yo nyumba ya Baali makimitharia makimitua kioro ona umuthi. We have
power and authority. Nituri na hinya uheanirwo gite-ini gya thamaki. Nituri no hoti uheanirwo gite-ini gya thamaki. Ni ithuĩ tũtaretaũkwo na tũtaremenya. Ni ithuĩ tũrenda mũno. Ni ithuĩ tũgũtarĩte. No nyũmba ciothe cia hoi mĩhianano twĩna hinya wa gũcitua cioro. Twĩna hinya wa gũcitua kĩoro. Na nyũmba ĩyo ĩtuĩkaga nĩ kĩoro no ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Gwĩciria yatuirwo Uraino. Twĩna hinya na wathani. No wathani ũrĩa twĩnaguo nĩ tondũ wa cioho cia guoya, nĩ tondũ wa cioho cia mwĩtĩo, nĩ tondũ wa cioho cia kwĩyenda. Ngai agakorwo ndarĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũthaithe Ngai, twĩhoke Ngai na tũmenye no tunange itugĩ ici ciothe cia Baali. Atĩ nyũmba ĩyo yatuirwo kĩoro ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ona kĩo gĩtugĩ kĩa ihoero rĩa Baali magĩkiunanga magĩkĩgũithia thĩ. Magĩkiunanga magĩkĩgũithia thĩ. Onayo nyũmba ya Baali makĩmĩtharia, makĩmĩtua kĩoro ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Hata ya Kiswahili inasema hivyo. Choo nigetha ũkĩnyite ndũgakĩae gũkiuga ni Bishop Githiri na Keremwe ni atũrigithagia. Amen. Ni kiugo kĩa Ngai tini, ni mũgambo wa Ngai na wone hinya ũrĩa wĩnaguo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 28, ũguo nĩguo Jehu aninire ũhoro wothe wa kũhoya Baali kũu Isiraeli. Ndiakĩririe hau. No tareke ngĩrie ndagĩka-inĩ ĩno karaini ga 29. No rĩrĩ, ha ũhoro wa gũtigana na mehia ma Jeroboamu wa Nebati marĩa ehirie na agĩtũma Aisiraeli onao mehie nĩ ũndũ wa mũrĩ, Jehu ndatiganire namo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga ndatiganire na mĩhianano ya njaũ ya thahabu ĩrĩa yahandĩtwo Betheli ona Dani. Nake Jehova agĩkĩra Jehu atĩrĩ, tondũ nĩ wĩkĩte wega nĩ gwĩka maũndũ marĩa nyonete me kĩhoto, ũgeka nyũmba ya Ahabu o ta ũrĩa maũndũ mothe marĩa marĩ ngoro-inĩ yakwa matariĩ-rĩ, ariũ aku anginya rũciaro rwa kana nĩ magaikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene gĩa Isiraeli. Haha nĩ tũrabatara gũthoma ariũ na aarĩ ithe witũ, tondũ mĩciĩ-inĩ itũ tũciarĩtwo nĩ ago na aragũri, mĩciĩ-inĩ itũ tũciarĩtwo nĩ aici, tũciarĩtwo nĩ atunyani. No rĩrĩ, we no ciarĩtwo nĩ mũhoi wa mĩhianano-rĩ, tondũ nĩ ũrutaga ũira kũiga mamu wanyu arĩ mũhoi wa mĩhianano-rĩ, cũcũ wanyu arĩ mũganga-rĩ, guka wanyu arĩ mũndũ wa ngai cia Baali-rĩ, we nĩ wahonokire. Rũciaro rwaku nĩ rũkũrathimwo na gũtikũringana na kĩhumo gĩaku, gũtikũringana. Jehu arathimĩirwo ciana ona mbararĩtie ngai cia Baali, akĩrwo rĩu-rĩ, ciana ciaku igũtũra ciathanaga, tondũ maũndũ marĩa Jehu weka-rĩ, ona ũtarĩ mwega-rĩ, weka maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yakwa, weka maũndũ marĩa me ngoro-inĩ ya Ngai, weka maũndũ marĩa Ngai acirĩire gwĩka. Nĩ wahingithia ũrathi ũrĩa ndendaga ũhinge wa kũninithia nyũmba ya Ahabu. Ona korwo mĩhianano ya Jeroboamu wa Nebati ndwahotire kũmĩnina-rĩ, ũrathi wa Ahabu ũrĩa warĩtio na kanua ka mũndũ ũgwĩtwo Elijah nĩ wahingirie. Amen. Ngai witũ aromũrathima. Ũhoro ũcio nĩ tũgũthiĩ na mbere naguo, na nĩ tũkũhoya Ngai atũhe ũũgĩ na tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda, tondũ Ngai witũ harĩ na ũndũ arenda. Ariũ na aarĩ ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, twĩna hinya wa kunanga itugĩ cia ahoi mĩhianano. Twĩna hinya wa gũtharia imamo cia ahoi mĩhianano. Twĩna hinya wa kũmomora mĩako yothe ya ndaimono. Twĩna hinya wa kũgocithia Ngai ũrĩa watwĩtire mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana.
tauni ni kule ndumanyo na gogureje magecira egaka gathuri gakagwa ri ndingegwa itarutete wira wa kungaurania mihianano ndithira itarutete wira wa gukenia Ngai uria wanjitire uria wi ngoro-ini ya Ngai ni anyararite mihianano Ngai ni athuire hoi mihianano ari na rithe witu na Ngai andeithie na hotithie kugiriria na kwananga wira wothe wa ahoi mihianano. Bwana asifiwe sana. Ni njui Ngai uyu egitini gutiri undu ngimurema. Ngai uyu egitini gutiri undu umuhotaga. Ngai witu ni mwihokeku. Jehu ndarathimirwo ruciaro rwake ni undu ungi ni tondu ekire undu ihinda riria riagereire ihinda riria riathiriirio akirathimirwo njiarwa. Bwana asifiwe sana. Tugitwiria uhoro wa muthamaki wetagwo Jeroboamu wa Nebati ni kuona maundu maingi muno mahithe thiini wa muthamaki uyu. Nyirona mawaganu maingi muno me thiini wa mundu gwitwo King Ahab na Jezebel. No ni urona mugamba wa Elijah ukigwa na mugamba wa Elijah wagwa woirwo ugikurira moko-ini ma mundu wetagwo Jehu. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tuteithie. Ndiyo kana wewe thiini wa roho ngoro ringi ni itari thiini wa roho. Ndiyo kana hihi ni guko entertain ukoro we niwe muhunjia mimi sijui, lakini twina hinya na wathani ona itoi muno ri ni tugutharia miako ya daimono ona itari mwagiriru maitho-ini ma Ngai ri ona itari mwagiriru maitho-ini ma kirinde ri ona itakinyaniritie ithimi cia gukorwo handite kigongona ri Ngai undeithie na undongorie. Mihianano ni ngumiugiriria uria ukuhotithia na kigongona kihandagwo ni mundu Ngai agagikira hinya giki uguo handite kigongona ni njuini ni handite Ngai agakiuma thutha. Ni mundu tuaga matua ma kurutira Ngai wira. Bwana asifiwe sana. Na ndakihanda ngakihokera Ngai uria we ngakinengerana moko-ini ma Ngai uria we ni ndaruthiririo ngagwo ho hinya no tonania wa Ngai ukonekana ho ugi no gurio wa Ngai ukonekana ho. Bwana asifiwe sana. Ihiga ni Yesu Kristo. Erire Petro Simeoni urwa Jona James all the tondu mari arutwo a maundu me thiini muno a Yesu Kristo akira Petro ni hariwe ngaka kanitha ni hariwe ngaka kanitha uguo kanitha ni wakagu iguru ria mundu. Bwana asifiwe sana. Ati nginya na itugi cia kwa ngoma itikawainainia. Amen. Ona itugi cia kwa ngoma itikawainainia. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai angikorwo ni unjihokeire gwoka kigongona gia Theophilus reke gitikanainamirire mihianano ki wa keri 10 na twambiriria thiku wo hadi wa kigongona tuhio menyo wa gutharia miako yothe ya daimono thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndahoera andu aya ndamanengera na moko-ini maku. Ndahoera icunji ciao mihothi yao taithi yao sacrifices yao ciguoko-ini gwaku na niwe mathaga marute muriithi mwega. Niwe mathaga riria megutapa anointing. Niwe mathaga riria mekuhanda. Niwe mathaga riria mekugocithia wira waku. Ndamahitha guoko-ini gwaku umarithie matungate na umamenyerere. Na ni wega-ini no tugino wa Yesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen
Amen. Amen. Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbi riakwa niguo nyumba yakwa igie irio tangeria yoguo muone uria onanie gwika muone kana ndikumuhingurira ndirica cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira nyundu wa uria kingihite gicunje giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981 magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo. Korintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria mugwanja mundu o mundu nieke ota uria ashiriire gwikana ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringireirio arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunje giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa muoyo arokurathima.